cio rĩngĩ kĩa Ngai wa Thiong'o ĩtarĩ purĩti nĩ ya mũici one ndio wendo witũ nguona nĩ mũbuthu gĩtina mĩbango itũ yothe ndone kĩũrĩra thĩ tũrabangĩte tũhikanie nĩ kwarema thoguo ehĩta uga no gũthirio guo irima thoguo ehĩta uga no gũthirio guo irima oreria ngoro yaku mwendwa nĩ ngwendete tũhoe Ngai nĩguo tũtemere njĩra ngeretie gũtũma thuri thoguo ahorere aramĩrire ndangĩenda kũnyona ikuhĩ pagĩthomo mwendwa wakwa tiga kũrĩra cokia mũhĩndo nyũmba twambe twaranĩrie ndirarega atĩ gwitũ ithuothe tĩkarega kanitha yanyu nakuo thoguo nĩ bishofu ndirarega atĩ gwitũ ithuothe tĩkarega kanitha yanyu nakuo thoguo nĩ bishofu. Kidris Production moto sana athe wa Njeri geithanĩria Gĩthũrai harĩa Nyota School kũririkana ndathiĩ Dubai Faroa twakomaga watũraga na maithori warĩraga thimũ-inĩ ngaremwo nĩ wĩra noromĩrĩria mĩaka ĩtatũ nĩ ndacoka noromĩrĩria mĩaka ĩtatũ nĩ ndacoka auga ndũkuona bata wa gũtũra thĩno wanjĩra ũguo ndaigua ta ndathecwo na kahiũ ngũgĩka atĩa mũnyendi na thoguo nĩ ehĩta ndũkerute muoyo nĩ ũndũ wa marakara agĩthomo mwendwa wakwa tiga kũrĩra cokia mũhĩndo nyũmba twambe twaranĩrie ndirarega atĩ gwitũ ithuothe tĩkarega kanitha yanyu nakuo thoguo nĩ bishofu ndirarega atĩ gwitũ ithuothe tĩkarega kanitha yanyu nakuo thoguo nĩ bishofu. Dama na Wamoni arutwo mathome batia witũ geithania mũciĩ na harĩa Karandi nguona ũhikio nĩ mũkũri nũcio ũroteirwo gũkĩra wĩrute muoyo ndũre na maithori tũhoe Ngai amu ndakomaga kayore twĩnyerekie tũtire maitho thoguo ahorere twĩnyerekie tũtire maitho thoguo ahorere na inyuĩ aciari mũmenye wega mwĩna cira gũtigithũkania andũ erĩ mendanĩte njũrie kĩũria kaĩ mũthomaga Bible ĩrĩkũ na mũtuanĩri wa cira nĩ mwene nyaga wagĩthomo mwendwa wakwa tiga kũrĩra cokia mũhĩndo nyũmba twambe twaranĩrie ndirarega atĩ gwitũ ithuothe tĩkarega kanitha yanyu nakuo thoguo nĩ bishofu ndirarega atĩ gwitũ ithuothe tĩkarega kanitha yanyu nakuo thoguo nĩ bishofu. Ĩĩ nikuo o rĩngĩ kuo waiani geithia George kĩhara na Waithera ekĩrĩa-inĩ makofi funga fungua harĩa Spotify rĩ geithia walĩtwo Fatima Koya nawapenda sana kabisa.